wa njohi nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere kũhũranwo naguo gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wahuka kaimana, ona gũtuĩka ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ rĩrĩa njohi ĩno ĩrahũranwo nayo. Igeria-inĩ rĩa kũhũrana na njohi ĩno, MCA wa Kirimoni wadi-inĩ ya Juja Godfrey Mucheke nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ irabu iria i hakuhĩ na kũrĩa andũ maikaraga, akiuga ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngagĩrĩria ũnyui wa njohi kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Na gũkũ Karimoni nĩ njugĩte gũtirĩ bar ona ĩmwe ĩrĩa ĩ kũrĩa andũ maikaraga mĩciĩ-inĩ ĩkũheo mbaca, ĩkũheo license. Mucheke nĩ aigĩte irabu iria ciĩ hakuhĩ na mĩciĩ no nginyagia ihingwo nĩguo ciana itigatahwo nĩ ũnyui wa njohi rĩrĩa irathoma. Ũmũthĩ ũyũ tũraheana bursary no ĩkorwo ĩtarĩ na bata tondũ mwana ũcio twamũhe mbeca athiĩ gũthoma ekũrĩa mũciĩ ũtukũ naguo kau hau next naho hena bar ĩranegena mwana ũcio ndangĩhota kũ revise. Koguo bar ciothe iria ciĩ residential areas icio ciothe tũtigwĩtĩkĩra gũcihe license na nĩgetha tũhote kũhũrana na ũnyui wa njohi. Mucheke araragia hĩndĩ ya kũheana bursary kũrĩ anyui a njohi arĩa matigĩte na gũcoka thukuru na ciana cia mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Kukua kwa college wakati wa Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge. Mchana mwambie hiyo baa yenye iko hiyo pombe iko kwa.